Kuma haraihu, ururu wa migunda niguo uronekana thiini wa migunda iria yagereirwo ni mai mwena wa mai mahiu hindi ya muiyuro, no ururu uyu wakuhiriria urakora ni ria, kuona arimi aingi ene migunda ino matire macokereria kurima, makiuga migunda ni yathukangire undu itangirimika ringi. Ai maria mimire rugongo ruria ri nigetha moke guku ni mokire na tiri muingi muno na mahiga. Riu gugikorwo kuo ni kumu tete ti kuhoro tondu na muthutu ungituma nake haha ndamwira ikicembe riri na igua kuo ni kumu. Twatigeirwo maramu na mahiga, uguo ithui ona haria urageria kurima ta makinya matatu kaigua no aremo wacimba icembe rikaruga iguru tondu tiri witu ni wathire uria wari ho mbere, na tiri witu ni wakuragia mbembe, ugakuria mboco, ugakuria ringi itunguru, tumatharu uguo toga kitchen garden. Oko ni twarimaga guothe eka ta ithatu guku kwa ni gwaciara irio nyingi muno, no riu ni mahuti nyeni ni tugerageria kuhanda tuone kana he kindu gingikura. Ndagirite mai makwa personal o kuu rugongo, miberethi igithie ngitugwo itari kindu ingihota gwiteithia nakio. Aria moete ikinya ria ucamba na kwambiriria kurima marauga migunda ino ndingiringithanika na uria yakoragwo hau kabere, makiuga ni yomirio ni mai maria maingirire na ikihinjio ni muthanga na mahiga. Tene twahandaga mbembe na mboco na kwahanda nginya marigo kwina miti ya matunda, no thaa ici gutiri andu mahandite guku. Mawira ma kurima area ino gutiri ti riu ungirora murima uria uguo hau no haroneka haria marimitwo hanini riu ta na njoroge ta uyu na haha uguo kienda. Ndarimaga cabbage, gitunguru, yani ndarimaga urimi wa mai. Ndirahotete gukorwo ngifeed the whole my Mahiu town na nyeni, gitunguru, kila kitu. Aria marimite na maciaro makonekana, muhanire wa irio iria ciamera urekira wira wa uhinju uria watigirwo tiri-ini, kuona mimera ndiragia na unoru ta uria kwahanaga hau kabere. Arimi riu makiuga no mende guteithio ni ruhonge rwa ngirigaca uria mangigacirithia unoru wa tiri. Kirora haria uguo hena mundu ambiririe na gitunguru oneka ni gigukura, na ithuĩ ndĩrenda kũhanda nyeni nyone kana nĩ cigũkũra. Ndeciria kũngĩagĩra no hote gucoka kuhanda, but thaa ici riu kiria kirahandwo ta gũkorwo ta gitunguru ta kiu ri, gitunguru kiu gitiratunguha ni tondu wa thĩ nĩ muthanga na mahiga, so karauma karĩ kaindo kanini. Mawira ma kurima area ino gutiri ti riu ungirora murima uria uguo hau no haroneka haria marimitwo hanini riu ta na njoroge ta uyu na haha uguo kienda kuria gutaafectitwo ni mai muno ri riu nikuo kurarima. Riu no thaa ici nao ni mararutanirie tondu marathi marimite hanini na matingihuthira itinga tondu riu itinga ritingikihota nondu wa mahiga mao mothe rakiona guku. Ithui ni tungienda andu a ngirigaca moke matuthimire tiri, matwire kana ni guturehera mangiturehera kana ungihandukie tiri uria wiho. Matura maria mahutirio ni guthukanga gwa tiri kumana na muiyuro uyu wa mai ni Kamucira, Jerusalem, Githioro, Ruiru undu umwe na Georges. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamu.